Icera ria muthamaki Charles wa gatatu guku bururi-ini ni icera rirumurite icera riake ria tene maita matatu mbere ya gutuika muthamaki. Icera ria mbere ria muthamaki Charles wa gatatu guku bururi-ini riari mwaka wa 1971 mari hamwe na mwari wa nyina Princess Anne agicoka akigana ringi mwaka-ini wa 1977 na 1987. Muthamaki Charles wa gatatu aciarirwo tariki 14 mweri wa 11 mwaka wa 1948 ni Queen Elizabeth wa keri na muthuri wake Prince Philip. Muthamaki Charles arerirwo na njira ya mwanya ta mwana wa muthamaki niguo kumuhaririria gutuika muthamaki. Ari na miaka 10 Queen Elizabeth wa keri ni amuhumbire thumbi na kumutwa Prince of Wales na kiari kionereria ati ni wagirirwo ni kurumirira utongoria wa Queen Elizabeth wa keri. Charles ni egwatirie degree ya maundu ma history kuma thukuru-ini itiganite cia Ngeretha hamwe na Australia. Gatagati-ini ka mwaka wa 1971 na 1976 ni atungatire ta mubiraro wa imwe ya mbutu cia rera-ini iria yuikaine ta Royal Air Force hamwe na mbutu cia mai-ini ni Royal Navy. Mwaka-ini wa 1981 ari na ukuru wa miaka 32 muthamaki Charles wa gatatu ni ahikirie mwendo wake Lady Diana Spencer uria wari na ukuru wa miaka 20 na igongona ria uhiki riatabanirio kanitha-ini wa Anglican wa St Paul Cathedral muciini wa London. Thutha ucio ni marathimirwo na ciana igiri ario Prince William Arthur Philip uria waciarirwo tariki 21 mweri wa 6 mwaka wa 1982 na Prince Henry kana Harry Charles Albert uria waciarirwo tariki 15 mweri wa 9 mwaka wa 1984 na kuona Prince William Arthur Philip niwe irigithathi wao niwe yukitie wathani wa muthamaki wa Ngeretha. Ihinda-ini ria miaka 5 yao ya mbere kihiko-ini, Charles na Diana ni mambiririe kugumirwo ni mathina matiganite maria kwirikanaga macungiririo ni ugukorwo na mirugamo ngurani na kumana na mathina maya kuri mwaka wa 1996 nirio mayuririe maratathi ma ndigano na magikira kirore na gutigana kiwatho. We have reports from Paris that Diana, Princess of Wales, has been killed in a car accident. Kuri tariki 31 mweri wa 8 mwaka wa 1997 Prince Diana ni acokire agikua thutha wa mutino wa barabara ari muciini wa Paris bururi-ini wa Faraja. Ona gutika Charles ni wathire na mbere na kurera ciana ciao igiri. Thutha ucio Charles ni ambiririe ndugu yake na mwendwa wake wa tene niwe Camilla Parker, na kuri mwaka wa 2003 Charles ni ambiririe guikara na mwendwa wake Camilla, na mwaka wa 2005 eria ya nirio mahikanirie. Ari na ukuru wa miaka 73 tariki 8 mweri wa 9 mwaka wa 2022 nirio Charles ayukirie wathani ta muthamaki thutha wa nyina Queen Elizabeth wa keri gukua. Igongona ria kumuhumba thumbi ya uthamaki na kumwe mathaga ma wathani riatabanirio mweri wa 5 mwaka uyu kanitha-ini wa Anglican wa Westminster Abbey. King Charles na mutumia wake Queen Camilla ni matuikire akuha thabari yao gitaru-ini kia Africa na kuria makinyire tariki 31 mweri wa 10 na magakorwo makioha thabari ya gucoka Ngeretha tariki 3 mweri uyu. Cera-ini riao guku bururi-ini ta athamaki eri acio mamukirirwo ni mutongoria wa bururi William Ruto na First Lady Rachel Ruto. Ino ari icera riao ria mbere mabururi-ini ma ngwataniro ma Commonwealth. Muthamaki Charles wa gatatu ahetwo itio cia mbiraru na kuria arathukiirio micinga 21 ya gitio na guthuithirwo ni mbiraru.
Kiharo-ini kia Uhuru Gardens, muthamaki Charles wa gatatu ni arageire na mweke wa kwigirira mahua gaburi-ini ka njamba itoikaine na iria ciateithiriirie kuruirira wiyathi. Oho ni aratwikaniirio muhunguru-ini wa mita 72 kuria kwandikitwo maritwa ma njamba cia kuruirira wiyathi wa bururi hamwe na micongo na mbica cia njamba iria ciaruiriire wiyathi hindi ya mukoroni. Muthamaki Charles wa gatatu na mutumia wake no magite na mweke wa gucera mutito-ini wa Karura ari njira ya kwegitio Profesa wa Ngari Maathai uria wanyitire itemi inene guku bururi-ini hari kuramata maria maturigiceirie. Thutha ucio no acereire mbirira cia andu 59 aria makuire hindi ya mbara ya mbere na ya keri ya thi mwena wa Kariako. Gutiriha icera riao guku bururi-ini, muthamaki Charles wa gatatu na mutumia wake Camilla ni magite na kanya ga kugena macigo-ini mangi nja wa mucii munene wa Nairobi aria ni hamwe na kaunti ya Mombasa kuria agite na ihinda ria gucera giceceni-ini kimwe gia kumenyera maria maturigiceirie na ho gucemania na atongoria a dini itiganite. Mabibi na mabwana, hamjambo. Niaje ni furaha yangu kuwa nanyi jioni ya leo. I cannot tell you what a great pleasure it is for my wife and I to be back in Kenya once again. I am enormously grateful to you, Mr. President, Madam First Lady, for your most generous invitation to make this state visit. Ni icera ria kiririkano amundumiriri ya muthamaki Charles ni rongoreirie maruo maria a Kenya matungirio ni Mungeretha hindi ya mbara ya kurira wiyathi kaidini ka miaka 70 ya watho wa mukoroni bururi-ini wa Kenya. It is the intimacy of our shared history that has brought our people together. However, we must also acknowledge the most painful times of our long and complex relationship. The wrongdoings of the past are a cause of the greatest sorrow and the deepest regret. There were abhorrent and unjustifiable acts of violence committed against Kenyans as they waged, as you said at the United Nations, a painful struggle for independence and sovereignty. And for that, there can be no excuse. Bururi wa Kenya utwikite kihumo kia maundu maingi makiririkano uthamaki-ini wa family ya uthamaki wa Ngeretha amuguku no kwa Queen Elizabeth wa keri atwikire muthamaki thutha wa ithe gukua riria muthamaki Queen Elizabeth wa keri ari icera guku bururi-ini. Ciugo ciragwo ati Queen Elizabeth wa keri okire guku bururi-ini ari princess agicoka kiuma ari queen. Kenya no kwa murio wa muthamaki Charles wa gatatu oriirie mwendo wake etikire kumuhikira. Nearly 50 years later, it was here in sight of Mount Kenya that my son, the Prince of Wales, proposed to his wife, now my beloved daughter. Akiumagara bururi wa Kenya watigwo handu haraya na iguru na ngumo ya bururi uyu yabatira na gikiro kinene a Kenya magitanya kugunika na njira nene makiria sekta-ini ya ugendi. Najisikia kama niko nyumbani. Handu-ini ha KIHEOTV njitagwo Wairimu wa Wanjiru.